Barabara ĩno ya Ithagani no ya mũnyitithanĩtie itũra rĩrĩ rĩa Gorika na barabara nene ya lami ya kuma Olkalau gũthiĩ Naikuru na gũthũka kwayo gũtigĩte aikari na kĩgirĩko kĩnene. Arĩmi a irio o hamwe na onjoria arĩa matwaraga irio ciao thoko-inĩ cia Naikuru nĩo mahutĩtio makĩria nĩ gũthũka kwa barabara ĩno ya Ithagani, na rĩu arĩa mena ũhoti marahũthĩra matinga kumĩria magetha mao thutha wa marori gũkwama ndoro-inĩ. Twĩna thĩna mũnene mũno wa transport, na transport nĩyo backbone ya bũrũri witũ wa gũkua indo iria tũkoragwo nacio gũkũ mĩgũnda-inĩ. Rĩu indo citũ irathũkĩra mĩgũnda ciagĩte riumagarĩro, indo citũ irathũkĩra mũgũnda ciagĩte agũri, ona to ũguo tu iragũrwo fesho tondũ tũtirĩ na barabara njega. Tũrarigwo nĩ maguta tũkũgũra kana bara tũgũthondeka. Ino bara nĩbatiĩ tũhande marigũ tũnĩrehire thĩna mũno. Ngari irarara na gũkũ nduthi ũrathi na gũkũ kuma haha ũguo gũthiĩ na Ithagani tũthiaga na ndagĩka 30 ũrahũthĩra mathaa merĩ. Nĩ ndutaga biacara Naikuru na nĩ irarema gũthiĩka tondũ ũrona rĩu barabara ciathũka rĩ, mbia ciongererwo ũndũ nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Aikari arĩa no matigwo nĩ endwa marahũthĩra moko thutha wa ngari cia gũkua mĩrĩ gũtorio nĩ ndoro kũrĩa morĩtie atongoria Nyandarua kũnyitanĩra na gũthondeka barabara ĩno. Atongoria itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gorika matongoretio nĩ Samuel Mwangi kana Sonko macakaĩte barabara nyingĩ mwena ũyũ irakoretwo ciarĩmwo nĩ thirikari ya kaunti ĩrĩa itirĩ ciakindĩrwo maramu thĩna ũrĩa rĩu wakĩrĩirie gũthũka gwacio mahinda maya ma mbura. Andũ a Gorika matirahota gũthiĩ barabara ya kuma Ithagani gũka Gorika gũthiĩ Ũmĩrĩrie Nyaitũga ĩthiĩ nginya Kanyĩrĩrĩ nĩ barabara ĩtahota gũthiĩka, na to barabara o ĩmwe nĩ barabara hakuhĩ ciothe tondũ he mistake ĩmwe yekirwo hĩndĩ ya riũa, barabara citũ nĩ ciarĩmirwo ikĩherio mahiga marĩa marĩ kuo maitĩtwo mĩaka 10 yarĩ kuo na iticokio gũitwo mahiga rĩngĩ na ikinyangwo. Hamwe na ũguo atongoria nĩ morĩtie MCAs a Nyandarua kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki harĩ kũnyabara ũrĩa ene kandarathi arĩa maraheo wĩra wa barabara maratabania wĩra wao nĩguo gũtigĩrĩra barabara nĩ ciakuona mũthingi mwega wa gũtũra. No njũrie ũtongoria witũ wa Nyandarua tondũ magakorora ma MCA maitũ wega tũgĩthianga ũguo mĩaka 5 Nyandarua ĩkorokete irima inene mũno agĩkorwo ma MCA nĩmo magũtuĩka ma contractor na matuĩke atĩ nĩo andũ a oversight. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.